Thikũ nini thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kĩrĩga kuoneka gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, gavana wa Kiambu nĩacokete kuo. Hamwe tareke nyone andũ hamwe guoko guo mũndũ othe na kĩbani wa matangi na ũramenya tũraruta wĩra ũrĩa mwega. Rita rĩrĩ agĩcerera aikari a Gatũndũ ya mũhuro itũra rĩa Gĩkure. Wa matangi akiuga ena ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ arĩa othe maramũira. Mokĩonanio na moka kũrĩa kũgeria gũthitũra nĩ mũtikamakagio nĩ niĩ. Ona muona itarĩ na nyama kana tũmaguta. Ona muona itarĩ nacio. No rĩrĩa igakinya ũguo ĩtuĩke nĩ ya kũnyitanwo na maya moko nĩ makamenya ndĩciuma. Acio nĩguo makamenya ndĩciuma nyũmũ. Tondũ moka makĩarithia harĩa makĩarithia na niĩ ngamakirĩra. No mũthenya wa mĩthenya rĩrĩa makagerio gũkũnjikia kĩara nĩ tũkonana. Kana tiguo andũ aitũ. Ona niĩ ndĩ mũndũrũme kamiri. Hatutaki uongee. Sisi tuachie hawa wabunge. Hawa wabunge wamejifanya vibaya. Hawa wabunge wamejifanya tabia mbaya. Si tuachie hawa wabunge sisi MCAs. Andũ acio tũwĩga tũtigero gavana bate rũgongo. Ithe matirenda kũmũhaka gĩko. Kaitũ tũtigetigwo tũtirane nao. Kia mwaka wa 2027 mweri wa gatatũ ngakorwo ndĩrori igũrũ ngĩmwĩra rorai wĩra. Ohogete arĩa othe makoretwo makĩmũikĩria mĩgwĩ ya kĩũteti marenda ore njĩra atige gũkinyanĩria marĩa erĩire mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Erire andũ gũtirĩ siasa ndĩrahũra mwaka ũyũ tondũ ithabu rĩakwa ndarĩkire itanaingĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ngĩũka gĩtĩ gĩkĩ niĩ ndamũheaga kura nguĩte kabuku getagwo manifesto ya Wamatangi. Na kabuku kau ndandĩkĩte maũndũ marĩa mothe ndĩrenda gwĩka. Nĩ ngwĩkĩra matawa marĩa matarĩhagĩrwo metagwo ma solar, ngiuga nĩ ngwaka maũndũ ma barabara, ngiuga nĩ ngwaka macukuru na nĩ wĩra ũcio ndĩraruta. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũteithia aikari na mbembe, mboco na bataraitha na indo itiganĩte cia kũhanda kĩmera gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui.